Niarugamiriri aithei cia kahua 13 iria iramatagwo ni thothaiti ya kahua ya Komuthai kaunti-ini ya Kiambu aria marurunganire nginyagia wabici-ini cia thothaiti iyo ni kiria moigite arugamiriri a thothaiti iyo mari na uramati moru wa wabici iyo. Tokururungana wiki kwena ni mahingira wabici icio kuria macinireire mirango na kihingo kia wabici icio itanyari gutigirira gutire mundu gukinyithia maguru make kuu nginyagia riria makahingirio mabataro mao. Matongoretio ni Gathiro Muringi moigite ni marecukira kuri na njama ibangitwo ya kumakungeria bara makiuga matiretikirio kuruta mbeca akaunti-ini cia ithei ciao ni arugamiriri a thothaiti iyo undu uria ucungireirie mathina Kiondorita ithei-ini icio 13 iguru wa mathina maria macungireirio ni kinguki gia COVID-19. Niki githiete na mbere gatagati ka bengi ya Kenya Commercial Bank thutha wa arimi a Komuthai kumithura ni kumegutwara kahua manager agatuika ekiritwo muhuko ni sub county cooperative officer ati ndangiriris accounts kuri factory representative wa mathuritwo no tuoka kuhingura account guku mundu gwitore agato hijack mundu gwitwa ng'ang'a agato hijack akanyita form icio tatu ciana agatuhingura nyamu ihana junior accounts twathi kuria gutire kiuria wiru tukamuria mehamarwa ma introduction ya mundu ya DCO akahitha na arimi aitu a kahua nituriaga mbeca kuma December-ini cia thiguku na riu kwina mbia citu hingiriirio ni marketa. Ona thengia wora matimweru sekta-ini ya urimi wa kahua gicunjĩ kia 50% nikio gikoretwo gikionekana thothaiti-ini iyo arimi aya makiuga mbeca icio ingi irahuthika kuguna turia nime turia twihandite kuo riu makiuga marenda manengerwo mbeca ciao gicunjĩ kia 100% niguo mahote kuriha nginyagia aruti wira ao. Ongorwo headquarter ni renda ona ndururu kuma Githii ni kore representative wa Githii kiu maranirie merane kagwe kindu giguka tondu na turarigwo kiroka gwika atia headquarter. Ni ithwe andu aithei magaikara thi arimi maige ora mekugaya mbeca icio turihe aruti aitu a wira tondu mena mieri 10 matari marihwo. Maihuirwo ni marakara ni mathiete na mbere na kumenereria uria arugamiriri a thothaiti iyo makoretwo makiendia bataraitha iria maheagwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu na njira ya ungumania indi ikoragwo iri ya kuguna arimi a kahua. Kuingire mundu uria wagirire wabici ya secretary manager na qualification iria ciagirire. Number 2 gutiga kurutwo wira na nepotism tondu wira haha urarutwo na nepotism tondu we mama ni de murugwa ugu nugu na aroka gukira rucini akaroka kwa chairman akandika marwa koiga na resign no arari sign niki tondu ni realize the hit on the ground. Riu ni merumite kini kwaga gwitikiria mihango o yothe thie na mbere wabici-ini icio nginyagia riria matata mao makaiguo. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Baithira wa Kihara.